Orege tukamunyita ogeni muno thiini wa tabarire no yake muri session ya Inoro TV muthenya umuthi tukariria undu wigi umemerekia na ithurano tukorania atiriri riu hihi ithuĩ twita nyumba cia umemerekia na nyumba cia mohorori twi tayari ni twihariirie ukurehera we haria mucii na suri ni atwirire wega muno ati we mundu kiumbe mundu independent ena career beyond ona ndende hariirie gugakava ithurano icio we no gitu kia bungathi uruka giothe ona ngienda maguta ni ngathi jamba wira ukanda maku garuta makwa ndi ndute ta bururi toru we hothe ndi hothe ndio kana jamba wira ni kia nie ngaikara haha menyiria ndo ndikehotha ku na wakiri wahome gikonyo twena mumemerekia Jeff Kuria na nebe ojere hena girls yandikite muno hagirauga kae we mwega ate no to thoma message icio wabereria kuna Dennis Itumbi hamwe na Francis Gashuri na by the way na mitambo ni koretwe kihuthika uguo muno gwiciria hi wakoro mundu akinyia miaka fulani ona gutiroka wega agachuria bicha akera andu ukaideha kurendirwo ungikana proposal mundu wa miaka 30 iyo ti proposal iyo ni kuokoa unaokoa jarore atiriri tusoke thĩinĩ na tugikiria tukuranitie atiriri ati ni tuonaga nyumba cia mohoro ni cia rugama thĩinĩ mabũrũri ma rũraya ukaigua nyumba cia mohoro ni cia rugama ukaigua CNN ni auga ukaigua New York Times ni auga meguthie na ng'ania no guku Kenya ungigeria muthenya umwe gacuri ukire ugutuika riu we bias ugutuika nyumba ya mohoro ni ang'ania ugatigana na nekejuga atiriri Jega bũrũri itu no gukurora kura ki democracy ona wa media niko kurakura we are developing country no ni turakura na gikiro kinene muno koguo hihi miaka eguka ithurano ingi taigire ugo ciguka nitugakinya kahinda kau tuge ati ceceni irarugama na ng'ania kaingĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo ho tarĩu bũrũri-inĩ witũ ni ati andũ aingĩ nĩ maroraga mũrũgamo wa mutongoria wa kabuni kana mutongoria wa ceceni kana mwene ceceni makautua tarĩ guo mũrũgamo wa ceceni kana hii makarora mundu kiumbe makarora Jeff Kuria ni kamani gako Jeff Kuria ni kamani ga Kiambu na munocio wa Kiambu no ranyitwo baru muno ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta koguo Jeff supportaga Uhuru ng'ania etagwo atia etagwo so and so Mondi aumete Busia Siaya na doku masapota ucio ni wa Raila na hau niho ni nyonaga thina uria munene muno makiria tondu kaingĩ na kaingĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra witũ in a fair and objective manner andũ othe mahe kanya na hingo ciothe tarĩu ũngĩkorwo na discussion kwa mũhiano tuge tarĩu kĩrĩrĩmbĩ-inĩ mũthenya wa kiumia ndũngĩreheo tu andũ arĩa mararũgama kana maramemerekia kana mararehe mũrũgamo wa Jubilee kana arĩa mararehe mũrũgamo wa NASA kana arĩa mararehe mũrũgamo fulani ona maita maingĩ nĩ kwenda nginya na kurora maũndũ mangĩ marĩa hihi andũ aingĩ matiĩciragia ũhoro wamo but nĩ maũndũ marĩ na bata mũno even gender ndũngĩkorwo na discussion nĩ tuĩhũire athuri o mũthenya kuma Monday nginya Friday mũrĩa tũgĩkoragwo na athuri atheri kana atumia atheri kana ĩkorwo na andũ akũrũ tu gĩtikorwo na mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ mũndũ egũikara agĩciragia o kahora maybe tũgĩthianga na mbere ta bũrũri tũgũkinya handũ ceceni cigakorwo cikĩrũgama na mũrũgamo fulani no reke njuge atĩrĩrĩ kire kire na bata muno makiria ri ni kuhe andu ndumiriri kumamenyithia uria guikaire nigetha metuire cira tondu ona aikia akura aria turi nao 2017 tio aikia akura 207 202 aria maheagwo horo makero guikaritio thiko icio ndu ni moe ona wona ataru muthenya uria mutongoria wa NASA rokete Kiambu rita rĩa mbere tiga rita rĩrĩ rĩrarehire ngahia kũrĩa Thika rita rĩa mbere athire Limuru gĩthiĩ Rwaka no ndire kigiatumira marega guthi gwitũ banana ni njua matiakinire tumana twaku gwitũ banana ndame twametereire muno ona mwe muto andu ni meguthi uguo na maguthikiririe na maigwe kana wena point ka andu ina point macoke metuire cira tano na mutongoria wa bũrũri agithie Kisumu na andu kuma kaumira na makamuthikiriria na makamunyita ũgeni muno gwiciria ũguo nĩguo democracy itu yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkũra
ne ikure go ginyo na nyumba iri cia mohoro ati wona Dennis Utumbe arugama taki muri muthenya wa muthe maundu mari ekuga thikiririo ri arauga ekuga ucio ndari undu angitura roka gutuhenia kana wona mundu ngikega andu ucio nasa gutiri undu makao makiuga thikiririo ri mundu ucio arauga juga atiriri Njenga mweno mwenda igano na suri na mweno yoge tutaigano nake 80% ya media nilikuwa kilio wono magiro weka to after kidurano kia 88 80% adoma media matehora hakura todo sedi shoka gasuria oete kura kiabu agatumo Kirinyaga kaba so adoma media matagihota kuhura kura kwena interaction ya ballot box na ballot paper etumaga ukaigwa no make decision kogoto agero gukora na watho ta bururi wa US kuria adoma media maburaga kura 2 days or 3 days before nigetha makore na association na bururi wa kura. That said, station Egyosa you get the editorial station you get we support candidate X todo ena modo aya naya alauga na kwenda weka. It is not translate kwa journalists magelo to maintain their independence and their training. They make fair and objective, but the station can take a position. Na nivo New York Times yoyaga no lakini wako na stories ya Clinton na sia Trump on the front page but New York Times you get to support it Democrats so it is a difference neko differentiate between the position of the station and the practice of journalism as it's supposed professionalism netokinyete hau atwe bururi taandikia mohoro thini wa bururi uyu ati nituge for example munene ito chairman auge niego support ngania na position ya station ya kabuni ngania no nitukinyete hau ati nie na gasuri na reage ati nitukororo tukiandika ndio wa Citizen ni ukinyete hau ne general media itakinyete hau yet Citizen tawajige nema kinyete hau and then odenta kwelete Mike Niate in around 2002 wera musho wa Citizen yato ali haria a bank the bank house and even at that time kwalina philosophy station which gashuri ambele program ya philosophy of math ko station engyo philosophy you get to support aga leftist kanatu socialist kanatu whatever right hand people not what's a position not at the beginning of a campaign but in the middle when the manifestos are out that decision your station ekoro informed nimaundo area parties kana candidates mara promise then that would be an acceptable democratic leap not actually maybe ogoka with time but it should not take too long. It is a decision media tegagero ko itambiro kuga we ne moru no lakini it is a position as a station story we hiyo kana nginya ko number 1 to 3 there must be a philosophical decision na step ya kuoya together as media we help transform na iteko kama media order agree at so it has to take one station na Citizen has taken it twice kwa the more 2013 it was against what I stood for but I'm saying today that Citizen that route of taking a clear position of what a station stands for. Uragire kuruga nyumba cia mohoro itikaro magere maundu ta mburi ekyo kyo ke monojere kuruga weciria maku na baigire he na kaundu gaka Michael no ega tutikamureke akira hau na uhoro gi nyumba cia mohoro na political formations wakora ati taru herado manata ura aramekite siasa makoigate ate gitumi kia nyumba cia mohoro kuigwa ta cia hinyere kan tondu ni mwaregire guka thini wa presidential debate tondu na yuete mugataura mutongoria mwena uria oimite ethnicity ena muingi kogu ena muingi mwena wake kogu ndarabatara muno nyumba cia mohoro hau kwagiriire ati ona nyumu gukonaga nitukoragwo tukimukaba mahinda mothe ona mwena arumiriri watakota mwana wa Jubilee kuria kumite kana mwana wa NASA ni murahegiti mugito ni nyumba cia mohoro mugoka mukaria kundu kuria mutari iguru wa ngari kundu kuria meciria tamaya Dennis
maudu mere katwa betwali ohoro wa debate alafu toke ohoro yuge debate umenya katiba itu na wakili na okwera yumete US kogo structures kana main structures wako ni House of Congress ni yote itago ko parliament wako ni Senate ni kwa upper house kogo the presidential system ile to ile to na Ivasha the referendum you should direct copy and paste from the US kogo to lead up to go to US or make a debate kwa wana commission for public debate kwa www.debate.org commission institution ya serikali ni institution ya non-profit okay woko tukiandika kidogo itawa debate limited which is profit making na media arena reasons no ginya ya time ya mara ya 2 hours ebwe ko wono ginya create beta sia kwa 2 hours yo across media houses but in that case no ginya ko wete NASA marete mundu wao kwa debate limited na makoe as shareholders wete Jubilee makoe na mundu wao with all this and all the parties makoe na mundu wao kwa discussion is in fact in the US man announce date ya debate 1 year before why is it announced 1 year before because mondo ikako published on okidi campaign na mbele ya weke nominations you are sure what the process yonde at the end of the day okako the culmination no lakini kwena mondo wao decide on 3 key things imone financing no araruta pesa cia kuriba tondo he who pays the piper calls the tune urawa gagitae ndio kumenya ule kwa kanisa yako kwa giteo na kwa kanisa yote kwa hiyo ndio ni very important kumenya no ara finance second issue ile ni kwa participation ni format tuwakora serikali tende tukinyomae tuwakora sofane tuwakora turogamete na the third issue which is very important is choice of venue and moderator it is wrong the only thing I don't agree with the debate here US Nico choose moderator let moderator be free from this commission cover differently but in this case moderator moderator you have no input on the moderator which is also wrong so the media debate what are you kumenya te debate ya media so presidential debate is not a media debate it's not a media debate wako on media eta na interview no let work interview it is not a media interview it's a presidential debate asuni maundo very fundamental and important to hustle and do tukero atlere tema nitukore tutuhore tedi mwando manyu nitukore tokiaria na turoria media atlere ando ariko no maretwa turekora twika mwiretu kuma mwako kiajiriria mu correspondence ya marwa woka twika iho na correspondence ra maanisha twatuma na inyo mugatuma mwejenganyo gutekete wono tondokora wa investigative journalist tware kia ha Facebook ya kunyegoromera nyandikira maritwa mwere utu da generalities nitwetire ona twere letwa ni oyo ni Dennis Itumbe ari bau tondo the president and deputy president I can confirm to you matena maritwa matena marwa na matena brief matietetu moke debate marwa ni chokira deputy president chokira Thursday debate Monday ni marwa yake ngile deskini yake Diroretie sita usonanda kwa trai Mombasa diroretie kana in the last 1 week kuma yenda Mombasa Friday nginya when yenda kinyire ira kana kwena marwa yukite I will check when I go back but marwa is the last end result ya kuga uka it is a consultation kwa ina consultation ni tuandikire maritwa no okile on behalf of the president and the deputy president whether how you president Rome America na rohogero deputy president Rome America matia kwa makiaraniria I confirm to you David Mugoni Emmanuel Tarama mwe na deputy president kana mwe na itoku mama no SCP suko ginya kodi all the way ginya Munyori Dennis kana ngeno James Kenywa David Otina Modo ena marwayo kana ari consultation issue so who is this or ari consultation publish the names then from there we check it up uratwira ati inywe na muigi urioge wa Kenya murona promo TV de mutio de mwetetu onareu kwa promo ya president no kite tuonye marwa post ba uniga no tunanye katara benania post ba Facebook ne akuge kwena confirmation you made a state house you get ne troka debate nigeza muran promo ekiuga ne troka kogora turahetia ne kwa promo it's a misleading thing ata confirming yana ona kire si tugera kuria Dennis nigeza tuoke berere muthenya wa Jumatatu tondu kuri na debate de togore wa fulani nyago
uno muthenya mwe ndari mwandiki wa uhoro na ndandikagira by that time gatheti etagwo People na president yari munene wa KANU no ka ofisi kale kale haya center ayoka press conference akioja akiuga let me tell you ni negeda kwa yeye nina muromo wakwa ni goyareria so what I will not do they are on behalf of the president on whether he will or kananego kanoneko kwirogo utari na consultation. The process is flawed na kwa the end result is obvious ati mutigoka okay aterere wakiri kenyabe gude kawa udomwe ne turumerira muno etondo is a foreign concept ya kumanaja ndarageragya kurumerira ndikaga shino rorete horo wa guturia debate ici ona kianginya cia rora gukora ta maita maingi originate muno thina university kuna university na makama magacoka one makakora magetha a political scientist moyo horo wa history ya bururi wakota adora mekita economy kugo kama na riri ici nicio agenda cia bururi ndimacoka magoka kuri nyumba cia mohoro moving forward tauta wakiri urugamite njiriri no aconokire hari kuona ati tutino na deputy president na Kalonzo Musyoka na rukurigana watu wa Dennis Itumbi diacono ndegoka na hiyo nakoro mutogore wa mungethaniro hina kene ugetania goka diacono kire todo all along the office of the vice president had indicated clearly whether carted todo da consultiro but the embarrassment came from the fact that those arrangements had been done and the word is the DP had not been consulted. Mevago yali ho mevago ne keto atali informed na kwa gago kwa obvious it was obvious yes I was not surprised and I agree with them because they should have been informed from the word go magerire gukoro mane mutaratara ini ucio uhoro mufango ucio kifango kumo kiambiriria mako marika tagati ka mufango ucio turekona nitukona wakona mamatige no horo nitukona mundu waku haha tukona undu tukifanga akoro onake ari party ya mufango uriku na mundu wakufanga turekona ngania na byokoria ciuria ici nicio tukoria tukenda kuria maundu megie maundu maya ma bururi mugeo thamaki maundu ma mugisof kana mugiteithia bururi kunira mathina ma na njira iriku maundu mani mutukoria no ria ukoria ri ni uyu ukoria ciuria ni uyu nigera ko tukimenya atiri mundu uyu ri agoka ajonoririe hare tuutie kindu kiuru detwo gaconoke detwo gaconoke kana detwo gateithie bururi to ciuria cia yukurio ina debate ni teori ikiage uko iri ciuria cia guteithia bururi tiguteithia mundu fulani kana guconoriria mundu kana gukampeinira candidate fulani na kwa undu cio wothe ri wayo ukorwo uri utheri-ini neta turagoire handu ndo tugire mothe tukore kamera tio hithire kandi na haha ukajomorera haria ukijuria ciuria tondu this is a presidential debate ne debate ya advance presidential candidates ti debate ya media aterere Jeff hena kaudre twako tu na mutoko uri tukoda kuigwa gacuri kuratwikate ugora maito maigete ona ithuita nyumba cia mohoro ri ruge na kaundu kamwe karekikire ndege ya kwete aruna itu ikigwa ndio nire kwina masaka manene ona gutiga kuri the political uhoro wa ati ndio ni ta kurudu warugamire ucio ni aiko he mundu watetire muno ni gacuri uyu wa muona na muno akiuga andu aya ona hatire mundu urokira kuga opoleni ni no kaigwa terere Jeff na no gajika gachu ni gutwira horo ati okutiare mundu ugira no tugatire ucio twekire ihoru inene ati ono kigirie ona micemanio ri na mbere no Michael riu turi haha riu wega curi na nie na aria nginetiriri kana mundu ajirie ati nyumba cia mohoro nacio ni cia hikirio ni cia macia siasa ati tuturaga tumaga kiama thutha ciama ciothe koguo ri ni kumenyanira
reke njuge atiriri Derito media houses citiĩrutagira wĩra tarĩu niĩ ndiandĩkaga mohoro marĩ makwa nĩgetha nyone nyandĩkagĩra mohoro eroreri a Inooro TV Citizen TV na platform iria ingĩ ituromagĩrĩra acio nĩo twandĩkagĩra maũndũ na ndore twandĩkagĩra mohoro rĩ nĩ arũmĩrĩri aciama ngũrani na ateti ngũrani koguo tũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmera ũkũrathiĩ atĩa tarĩu kairĩ ntagaka ũguo tũrĩ siasa-inĩ tarĩu ũmũthĩ Inooro TV mangĩambĩrĩria mohoro mao ma thaa ĩmwe na bei ya ũrĩa thamaki redio kawa ngware andũ mangĩũria kaĩ ũmũthĩ andũ ao matarĩ na story kagutarĩ na ng'ano kana tũngĩambĩrĩria na atĩ karũgano gakuga atĩ anga Jeff nĩ ekĩrire iratũ itarĩ hũre rangi andũ mangĩũria nĩ kĩndũ mena ithako ũguo tondũ andũ aitũ nĩ makoragwo makuĩte ũhoro ũcio wa ũteti na ũritũ mũno na nĩkĩo wonaga tarĩu na Dennis no akwĩra matũraga matũnegenagĩra tondũ rĩngĩ story ya Jubilee rĩngĩ marĩkirie mũcemanio wao macereirwo koguo story yao nĩ yacererwo nĩ megũkũria meroragĩra news nginya na stopwatch mone ũguo mone rũgano rwa Jubilee rũigana atĩa na rũgano rwa NASA maigana atĩa makoria nĩkĩ gĩatũma mwĩkĩre rũgano rwa NASA ndagĩka ithatũ na ritũ mwĩkĩra ndagĩka igĩrĩ na second 55 ũkaigua magĩkũria atĩ how comes rally-inĩ ĩyo ya NASA nimuonanirie andũ ao aingĩ no itũ nĩ mũkunderirie kidogo makonania kũrĩa mbũri kũrĩaga koguo andũ aitũ nĩ makoragwo makuĩte ũhoro wa ũteti na njĩra ndikĩru mũno makĩria na ndirĩ moka na mere nĩ ndanathiĩ kũndũ kũingĩ tuge kũrĩa Jubilee nyitagwo mbaru mũno mũkaiguĩkĩra na mũratũhũra mũno ũgathiĩ na gũkũ kũngĩ ũkaigua andũ a NASA makĩmwĩra inyuĩ mũrĩ andũ a Jubilee no niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndaigua matwĩra ũguo tarĩu ngĩigua Dennis anegenera atĩ nĩ tũrahũra Jubilee mũno na njoke thiĩ he mũndũ ũngĩ wa NASA njigua njĩra atĩ nĩ tũramahũra mũno ngenaga mũno tondũ nĩ kuga turathi tumatirithĩtie na njĩra yagĩrĩire othe hamwe no njiguo ndĩna kĩeha mũno ta mwandĩki wa mohoro ingĩrwo atĩ nĩ andũ a NASA nĩ ũtũhũraga mũno in fact ona tũtiendaga gũgĩũka gũkaba mĩcemanio itũ kana a Dennis maigua atĩ nĩ ndĩroka gũkaba mĩcemanio ya Jubilee makambĩrĩria kuga woi nĩ twathira hapana wagĩrwo nĩ tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki ũcio na nĩkĩo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno makĩria nĩ gũkĩra kĩmeciria ũũ atĩ menye niĩ ta mwandĩki wa mohoro ndingĩkorwo nĩmĩire wĩra ũyũ wothe ndutĩte mĩaka ĩno yothe njoke ndĩũtungumanie nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mweri 8 hapana hĩndĩ ĩyo nĩ ngũraga in fact tarĩu Dennis ũrĩa nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno kuma way back ona rĩrĩa arĩ mũndũ mũceke tiga gũcekeha nĩ arĩ mũcũnenĩini kana ũkũthĩndĩrwo rĩu njiguaga andũ makiuga atĩ mchuneni ini twarĩ arata ona hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini na ona rĩu harĩ ũndũ angĩnjĩra an idea suggestion na jeta rĩu tũreciria gwĩka ũũ no na ndĩrona ta resto ĩyo no ndĩmwĩre ĩyo Dennis ndigwĩtĩkania na mũrũgamo waku na hĩngĩ angĩnjĩra ndĩmwĩre hau nĩ ndetĩkania nawe nĩkĩ tondũ ũcio nĩguo wĩigĩrĩrĩki accountability noguo toguo no gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere koguo thikũ ici itigarĩte 17 ũguo nĩ thikũ ici na bata mũno makĩria na no mwaka ona tũhingũre maitho makĩria mũrĩa tũkoretwo tũhingũre thĩna wa media ya Kenya nĩ ĩmwe ũkoragwo na story nyingĩ mũno cia he said she said rĩu igoti rĩa Court of Appeal maroiga Algaria ĩtatũngana na president kesi ya NASA ĩrateoja ndinona media house nĩ ĩmwe yosete nyamũ ĩyo ya Court of Appeal alafu ĩrete maũndũ aya mothe andũ ma NASA maugĩte andũ aya nĩ macemanĩte gũtetia background info ya story ĩyo ina context ĩtikoragwo ho rĩmwe maugaga nĩ time atĩ bulletin na ndagĩka 13 15 koguo tina time nyingĩ ya gwĩka no lakini kĩroko the next day eka story yo gutina the contextual background nyambĩrĩtie kũra mũno tugaga o mũndũ ona mũndũ angĩũka gũkwa auge Uhuru arera bagira Nairobi River story yo ĩkwamba gũthiĩ TV-inĩ alafu kuma hau mũkere ũmwĩke story State House has denied mũrie kana nĩma alafu mwĩkĩra story kangĩ gauga story State House has denied na ndogo ũhoro wa magendo warĩrĩ mũthenya ũmwe twathire arĩa State House nyine obici aitha tũmũmwe nĩ arĩ Botswana na ila tugiona story na ndari obishi State House directors fired
njoya thimũ yakwa kĩigua atĩ mũikio mwĩtwo karumu ka fairo Ngore Juma kana kore njoya thimũ yakwa ngĩhũra ngĩũria story ĩrĩkũ kwarĩ kwa soap opera yokire breaking news soap opera ĩrĩa ya thaa igĩrĩ na nuthu hau munene akĩra JKIA joka tukiaria nye njo it's not true no hakinya andũ maroiga kwĩna source no tugaga atirĩrĩ a source no nginya ĩkorwo protected that is true no lakini source ĩrĩa arahenania does not deserve the privilege of protection koguo ndagĩrĩirwo gũkũheo protection ĩyo so kwĩna some contextual things cia media iria ciagĩrĩirwo gũcenjia nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo nayo accountability ona tũkĩona story no nĩ ngwenda gũcokia hau Dennis arauga atĩ ũtanathi hau kaingĩ na kaingĩ rĩ kuri na limitation of time ogo Dennis arauga taru kwa muhiano ira mohoro mathe mwe Citizen Pashe maedeka keda 9 minutes yare ngano igire nengano izano nono mwaka kuderio in a way that no mwaka wire andu uria gwathie uragwatinda na ndeka icio keda ndukoguo ni no nyende muno makiria tondu ni taru tuge takesio ya Alguraya amini ndamika vile kumokia jiriria so ndiraririkana maundu maingi muno maria manero uria kwana thina maundu ma muthemba ucio no nyende muno tu gwika story ihoire maundu macio ona ndeka ta 10 no nyende muno maybe kire na fata muno makiria na ni horu ni kaige goragwo ngigia na difference kidogo na kina Dennis taru station nyingi o muthenya ni irakorwo na mathaa maingi muno ma ku discuss maundu Citizen Extra githori na githungu kugo na mugera mundu ukwaria githungu no murehe mundu ukwaria githori thaa thita nginya thaa mugwanja tuhei andu moke mahote ku explain position tumekuyagia tondu maita maingi ni mukoragwo na bureaucracy muno mukaga abotige tobe tuurie ngania Eketobe to consult, you know, there's a lot of bureaucracy. Na hideo bureaucracy yo nego tuma muoneke idue nyumba cia mohoro tuoneke ta tutarenda kuheana opinion ya mwana yogi. No kwa kola mungethaniro na guo mehana. Mere dimu na yo mako higo. Kato hega shuri commitment. Sewo aduga bureaucracy horeranie. Ojire na program ishiro cio we will commit people. Great. Adekia mohoro Victoria. Na mwana makiria guko gwitore ni marutite wira mwega muno nitwatonyire behuko-ini atete tutitio de matonyete ni kuri hi matonyete no gukuri tutitonyete tondu wira witore no nginya tukorwo tu objective no nginya tumenyithie muingi uria kurathie na mbere guku githimo kuhana o guku kiabu kuhana o no cio nugo wira uria witu twehokeirwo uguo ri hindiria ni hindiria ndonire hindiria ndaigua ndegene yagwa nyambe njoke thutha hani ndaigua ndegene yagwa ri ndetereire kuigua statement kuma kula ndo tukavaga makiuga ithuĩ nitwaigua ũru mũno na nitũraheana kĩ nitũraheana andĩki acio mohoro rĩ mahone na ihenya ũguo rĩ ithuĩ tuona magĩcererwo thibitarĩ na macererwo na ikomba cia indo na mahũa marĩa manene na chocolate tondũ andũ acio mathiaga gũkava mĩcemanio ya teti arĩkũ no nĩ kuga atĩrĩrĩ mũteti rĩ kana hihi mwandĩki wa mohoro rĩ bata wake rĩ no rĩrĩa egũthiĩ mũcemanio tio ko gatiriri maiko akurumana na ndege ucio ni thina wake hari o mucemanio gutwikaga itubi na mwana wa Jubilee mwana wana gutwikaga tukiigua tondikire ndakigia na mweke wa gukava ate gutiagaga ndege ikuaga andikia moho kandi gukana kana wijeka shuri nyago twira ate muteti agerie kuria eguthie taru kwa muhiano muthe mugutinda Nairobi nyumba cia mohoro ni njui muihuririe mbui mukiuma haha nogari gwatiriri nyumba cia mohoro cia handire ta thiari no thiari ng'ombe ikiria ri he tunyoni tuthia tukiriaga ndahi tumuvite na thutha ng'ombe gethio guhe ndahi ruga wogu bako hi nyumba cia mohoro ati ni ciehuthaga muno nginya gwakinya handu hihi ati gutire na gitio toguo iga tona kugwatio horo no turi kavu nitwa gwiciria andu amwe ni makinyite hau no ti othe tondu ngwira atiriri we wira waku ria wihokeirwo ri ta mwandiki wa mohoro ni uriku ni muteti ucio kwandikite kana wandikitwo uheage andu uheage muingi uhoro uria urahandika
kiu niko kile kirabere kwihuria na timwihurie muri andu aingi wihurie wi wika mundu kiumbe ni ndita Jeffrey ndakuona ndege no ri arafu mutati wage ko hatari ho agithia go githuro no muthenya wa rucio ndikaroka kwa indo twatuka gacito dore handu tule ati ugrora orege nyumba cia mohoro ni ati turarora formations igere nasa na Jubilee age makora go karigwa tereri karada gitu kirora kuria kwena manage na kwena thamaki na kwena gucokeria kiu ndito gwira tereri thomaga mathaa na mahinda nduri hindi ungiuka haha kwaririria uhoro wa mbembe na andu maraririria uhoro wa mutu wanyita tariu makiria nana tariu nditu reke ngwira ri kwina andu aingi muno mararuga maite githe tiguo kuna andu makareka campaign tariu ngukuheaga for example ya muteti umwe ati wira wake aumaga nyumba ino ya mohoro agathie no engi ndakoragwo na micemano no ni aranegena gutiri mundu ungiwa tariu ngima gwakwa nyumba atithi ngakavenjenga gwake nyumba ngamukabe gwake nyumba undugerie hapana atirere Jeff niguo tuko tukuria wakiri ngo kia wao gwera tutamenya tulihe wakiri goda kugatirere ni ndega shuri ni digiri kwa wakiri wao wagikonyo imurie wakiri nenge duraro kama president duke duke please please okay weka musamani hado bukabe nigetha duke balanced no muthenya uri ugeta musamanio tuge guka na ni twirite niga kona musamanio hana na ni rashigano na ni damu hoya mugoka nigetha mugoka ukava mohoro tungirega guka hindi no uge turi bias tiru ni goda bukuria Jeff kuri na candidate anana taru no tugete tondu taru muthe ni tuwe wega kuri mutongoria wa bururi ari na tutinamenya tha ici tondu Dennis nauga turamenyete itinerary yo o Jumatatu kwa muthenya wa Jumatatu ni twari na itinerary yo ni twari na itinerary ya mudogo to mutongoria wa NASA actually Hassan Mugambi muruna witu ari Makueni na danathi na ndege ya NASA arathire ira na ngari ya Royal Media arathi arakaba mucemanio wa Kitui na athi arakaba mucemanio wa agukaba mucemanio wa NASA muthe Makueni na ti guesswork ni undu tuwe turamenya haria mari niwe Hassan Mugambi areka ona ndege ya gwire na kina Hassan Ogina ndari ndege ya NASA yari ndege yako bweto ni kabuni nigetha imatware mucemanio wa NASA ona ni dana kama micemanio mingi muno ya Jubilee ya NASA na diathire na ndege yao ndathire na ndege ya Royal Media ndathire na ndege ko bweto ni Royal Media na ngari cia Royal Media kuko tukuga ati muteti ngania ni okumwikira ndege-ini mukamukave tondu hari ndirigi kwa muhiano akoro regine egwika micemanio 15 na ririkia micemanio yake themo ciotuku na ni ndenda gwika mohoro makwa ma themo ndirikira ndege-ini na githiko mwaka gikinya handu na ni ngikare thi njike ndutewira wakwa in short ndenda kugatiriri aya marugama iti anana kwa muhiano gitigia president ni matuire nilimetanite mucemanio kana metanite giikaro kina gia gucaria kura makiaga gukabunga ningi guko gwito Derituri ni uwe ati ni gukorwo na ibuku riandikagwo umuthi tha inyari ni gukorwo na press briefing handu hana tha ithano ri guko ni ndanathi hau ndana ya NASA ndana ya Jubilee no ayage maru kama didona riuri mendaga marenda mundu au meire ni mundu gutumwa tuma kwa kero guko kuhana dhihana dugika rate mutie ugage ati ndurakavwo na we ndwitanite no nginya witane nigetha ukavwo acio gutwe kora maugite hari maundu ma mothe ri ni kunyitwagireire gukorwo tugithika marima oro igekie watho na tuthitirwo kana hihi toguo itubi ena meciria mega muno ati kiama ndekirenda nyumba ya mohoro ni iga ithu twina murugamo uyu na thirikari oneria ngioka ndikoro ena bara kuri murugamo wakwa ta nyumba ya mohoro kugitira kiwatho we need to come up now with turodeke kana tukurie watho watho uyu wa media laws and ethics naguo utuike wa kiri koti mawatho mate ndwanyita na hihi
we modernize it together a fit in the current circumstances hale mwalia walina ne gashurugire atiriri nitukurite na ihenya muno as a country ne mukurire witu no ana ihenya muno na mumaatho maitu no gumakwenda matuike upgraded makure together makorwo mahanine na maundu maria mekwihinda to mark chere wone gukurani nitikoraga twina mathina maingi tamacio turi namo ihinda tariri maybe ida na ikinyu tukorwo nginya na watho kana tuko na watho wa kuga uria presidential debate ri kagu iri kaguri ni amali mitongoragia nigetha maundu tamaria turonire ihinda riri muingi ugaconoka muingi uka kuiganira candidates makaga kuiganira makaigo matiganire na media houses ikaigwa nacio itina iganira ri undu tocho dukanerike rita ringi Kenya toria wonire nyodo wa mathina maria tuonire 202 hede ya kunegerana uthamaki kuma kuri retired president Daniel Toroitich Arap Moi kuri mugathe retired Moi wa Kibakiri nitwageire na watho wa kuonanagia wa gutongoragia uria power iri handagwo over from one president to another kuona guo ihinda ringi ni kinyuru tugete riri tukwenda watho wa gutongoragia presidential debate nigetha mathina matamacio matigekete matikana coke kuoneka tucoke tugete riri nitukinyite tuina katiba eheanite freedom na bine freedom of opinion media autoguo Dennis Itugagari media house ile egeda ku identify na a particular presidential candidate tafururi tugimare kiuteti ati media house ile kuga iwe tulia mwengo fulani tuli socialist tuli democrat kana candidate wetu tuona ideals cheke ichilicho to identify na siori equally free na degatwike subjected to hate to no kulika 2013 citizen in asa to get subjected to a lot of hate na utuka na mutongoria onega kana na manone katamari amwe wale musimamo wako wale musimamo odoria doyige matoyi yes ni ati usio wale musimamo wako no iko chuka tali musimamo wako citizen the TV ona tukinye tukure tafururi tutekiria ndo mundu agenda freedom uyo freedom association freedom of opinion tukigetie dakika idano na maikoko da kuria tiriri tariu ithu twina tutongo turage na gikoyore ndwe nyine go muingi ungewira ate atondo maita maingi andu aria maturoraga kana matudikagira kinya radio meciragia tondu ne njaragia na gikoyore ndumetwo ngariririe ruriri ati no nginagia ati ona ngeria ri dirikanaga kure gwito ka mianda na ninyo naga maikota njaragia oria ingeria na githungu kana oria ingeria na kifaraja kuringana na oria ndutetwo na ngathomithio umemerekia nire muingi uri kinya hau ati umenya ati tondu ni waria na gikuyu kana urari na kijeru kana urari na kibaru yari ndure murekio wao ati wathie kumaririria we ni ruthiomi uraria kwa ndore maragia na makaigwa ruthiomi ru no tukinye hau ni twagire guko tukinyete hau tondu ona katiba ira twahetukirie yugite atiriri kasha ipromoto na the state thirikari ni irena uigiririki wa gutigirira o mitugo oya kafira ri ya mitugo ria meagiriru ri ne ikiombere lo biomiro turaria na nuo ri ni part ya kasha ya aria maiguaga ndugeno twaria gikoyo na no makona matari kwena nginya matari yagi koyo na kuri andu nginya matari yagi koyo no maigua gikoyo na no ige muno kwaja kwena ngi turerirwo tari kwena ngi ndurire ici ingi nao maretha mutafuti na twathie kuria ri ndurire ici ingi ri gutire ona etari na radio yao kana TV iradia lugha yao na ndio amwe na ndio no tuthia tukacihingurira tukona na tukathikiriria kogo ndone mutu moyo wa rurire fulani
ate mecire ndemurekio wao umurekio wao na tukirĩkia otoria ona tani rĩrĩa njũkĩte harĩa mũnjĩtĩte toguo mũnjĩtĩte ũmũthĩ rĩ ndiũkĩte handũ mũteteri wa rũrĩrĩ fulani kana njũke hũre rũrĩrĩ fulani tũkĩte kwanza maũndũ ta wakiri tũhigie mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩigua ruga ino ya gĩkũyũ tũrathikĩrĩria nĩgetha tũmohigie na tũteithie bũrũri narenda kũigua Jeff ũhoro ũcio no gwĩciria tũrĩ haraihu we hau hakuga atĩ ndũrĩ mũrekio wa ndĩritũrĩ ũrĩ haraihu nĩ mũmemerekia kana nĩ arĩa magũthikagĩrĩria tondũ mara expect kana mena matanya mati nĩ matanya kana nĩ mwĩro gwĩcia nĩ mwĩro tondũ we wĩhokeirwo wĩra wa kuheana ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũtekwenderera mwena wa wakiri kana mwena wa Njenga no Biblia yugaga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩko gake kwaga ũmenyo mwĩro ũcio wao rĩ umanite na kwaga ũmenyo katika maũndũ nĩ na maũndũ atatũ ma kũrekereria twambĩrĩrie na ũhoro wa social media na twambĩrĩrie nayo okorwo ũrandĩka kĩndũ gĩtaragũkenia kĩndũ gĩtaragũthekia kĩndũ gĩtarakũhe inspiration kana kĩrakũhe mbeca tondũ YouTube rĩu andũ arĩa marandĩka mbeca nyingĩ mũno me South Africa na Kenya in fact top 10 andũ mũgwanja ma Kenya marandĩka mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũma kaũndũ wewe nĩ mũbandi wa mbembe wambĩrĩria gũcoka video na thimũ yaku ũgekĩra YouTube ũkagwo nĩ mbembe ihandagwo gũkũ Kenya ũgekĩra fertilizer ũgetereria maĩ ũngĩtũma ũguo o mũthenya process ya gũkũria mbembe nginya rĩo ũgaketha na wĩkĩre ikũmbĩ ukambia kuwata views na wambia kuwata views kwenda kindu gitagwo AdSense wambia kugia mbeca YouTube account yako nginya umuthi na guteke maundu maingi njikara ni views na likes tu ta last month madomire check yakwa ya igana rimwe na 40 utai effort nene koguo consistency ya YouTube no ikuhe mbeca koguo kwa itiraguthekia itiragukenia itirakuhe inspiration itirakuhe mbeca no rametumira uru tigana nayo uhana ta noko enyitete mushinga na ina yake uhoro wa kere ni politicians aya magi atandatu no tutumire mathaa maingi muno ku discuss kana kuga mundu ya huana uguo no lakini mundu na manifesto yake ateta na launch ya manifesto yake mundu na ateta na ginya dokete ginya kwari uhoro wa kesi ya igotini ya ballot paper temo ikuginya press conference ya wika undo tocio temo ku kwari uhoro wa kana wa kona election 88 ucio ni mundu hau nyondo akoya either na yeto besha avai kana mundu hau tumigetha ye glory na fame na camera shito ina maundu maingi magwika teko focus na dotacio magero kuheo completely ignored todo seria yugete equitable coverage tegete equal coverage equitable ni orioreka wakoro ndoreka kindo tukage kamera ona ngai akiugira atiriri mundu ataruta wira dakare wa mwisho presidential debate to na Facebook ni ya Jegado mawiga ni takadauga 50-50 ndoiga atiriri gutiari na consultation framework ya debate ino to maudora ya turauga leo twaugire 2013 no tukiuga todo ni undu mweroe tumehe chance na tugethie debate shove wali kanada seke debate tende taguka no lakini tukiuga ni tuguka todo ni democracy twenda gukuria no maudora ya twathire 2013 have not been done ginyomothe so nigetha tukurie ukawa na ndĩraigĩre no 2013 tũgĩtĩkĩra 2017 turege nigetha organizers makorwe na effectiveness ya maundu ya turari he maundu mwamerite 2013 maundu maingi muno 2013 twarĩire maundu ya turari uhoro wa format uhoro wa financing uhoro wa venue wewe ni president tugithio ikarĩire na gacuri tukinyoka watuge venue ni haha na no nginya muke hau na wikire promo TV ni na digite ni droka no Dennis riu tondu twi hake muri-ini ri riu tungigutuma kuri muthamaki president Uhuru wa Kenyatta mwire oke kimuri-ini ri na no wake attend the format no wonari no agaguka twambĩrĩrie na interview to ni ogacuri etini twambĩrĩrie na interview kuma interview ro da mo tra ogacuri nake eke akirire bekana yake muri kana joint kimuri na kirire collabo no kana kona da promise na interview ni turumirira alafu gacuri nake eke promise ya age interview yo na gweka negotiation ya collabo no ngoda kuria tere Dennis no utanaumira tugetiriha kire na fata muno manakiria debate ni shire ni kuhe mutongoria wa bururi na andu aria othe mararũĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa president now makoro king'ang'a-inĩ mere muingi
uria rutete wira na uria tanyite gwika na hiyo no rio ciuria mwaga ukorwo ni muramucogera mnamchochea ni muramuchocha mukabira tigana tumundo tu twa gatheti no mateta tumundo twa gatheti tigana tumundo tu twa media rekebati na ku no ko ni nyumu muramucogera we no ko ari na ngoro yako da no ko we nere ndaguka muramucina cinira na kuguo then president ona muthenya mu andu maugire atiriri Kibaki arathokio ni andu aria maramu advice no mwe wao uria aramu advice ari Uhuru wa Kenyatta haria treasury yagita press conference akiuga atiriri Kibaki ni mutongoria meciria make koguo ithuĩ ta advisors tũtingĩcenjia kĩrĩa areka koguo na ithuĩ tũtingĩcacha president nĩ mũthamaki na nĩ mũtongoria nĩekũ make decision na mũngĩmwĩra kĩ kana kĩ nĩegwĩka decision yake na okay no lakini ũrĩa tũraigania atĩrĩrĩ mũingĩ na kĩrĩa areka nĩguo areka every day tũreka 5 stops na mbere ya 5 stops kĩrĩa mũtarona TV-inĩ tũrathiĩ mĩciĩ komi mbere ya campaign in the morning tukawatia thitima tukathi tukahingũrĩra tapu cia maĩ tugekĩra na andũ kama cash transfer tukamabae NHIF card mũciĩ kwao mũciĩ tukinyuaga cai na gakombe karĩa muraka town hall meetings kũrĩa mũrathi tukĩta town hall mũgwanja rĩu so koguo tuge atĩrĩrĩ on presidential debate nĩgetha tũtherie confusion ya ĩngĩkorwo nĩ atĩrĩrĩ debate ũrĩa ĩrekwo promo is not true. We have made no confirmation at Netiroka na tuikarite haha as of now tutiroka debate. Okay. Atiriri nie ogeigua kanyamuke haga turi ne okura ndio ciena guku haro idia ciena guku tukirwo tuthie na gothokire no naruo muno media council ni radirie uhoro wa andu metitwo quack journalists na irauga ati githurano-ini giki no gukona quack journalist aingi muno aria urona gwetano makahuranira ku naruo muno tukudila atia na andu aya mareta journalist amemerekia na tia memerekia na tia ndikia mohoro amemerekia Google ni demeta amemerekia Google fake adwana matariko na rekejugia terere adwa ni matuthukageria rito muno ni matucinagira mbica muno tondu ona maita maingi mana thio kaigwo mundu ni ahenania na ritwa riaku akagani njitagwo Michael Njenga wa Inoro na nigetha gukabe no mwaka mukeranyo na ndio mundu ucio na nginya tiwe na ni njuragia andu ingi maita maingi yani we ndui Michael Njenga ndui wa muona uguo ni mundu ukeumirigwo ni njitagwo Jeff Mike Njenga kana Jeff Kuria the media council ni agirwo no gukorwo ina watho murumu muno makiria no turete riu we Njenga ndungi ukira tha icio thie Kenyatta guthinja andu kana ndungi ma riu ni ndagitari wa magego riu mundu nderito na rio haha ndangithina kuicagini ati niwe AI na gatuzi ona ko ndoge tumiro AI impersonation wakiri wa mama wagikonyo no akwire ona umana kona mawakiri a Google fake mundu agokaigwo tine na agetwo no wakiri muno no mamenyekana ari mekago atia takajoki hau na challenge yore ya quacks diri kwa media kwa journalist it is very professional ili kwamba wakili kuri quacks kwa madaktari noni daktari wale kwa kikuria uwezi nigishu etwete daktari hida inene kwa affairs kwa every other profession but kirego kwedeka kwa media le the watho kwa media council uthote kwa watho strong na watho deterrent nigana mundu wa uthi kuitua ni journalist na journalist kwaje hinda taletwa ali hinda ya ndano ile hinda ya wati ni akaherithio na jirani ne metagwo journalist mairio matiaga functions cia irio mokaga lunch mokaga dinner functions na makauba gthani na kwa jigwa tumekira irio kamadi makoranya mahali riu makarigo megwika kwaje makao basoko kaigwa kwirate jikirira soda haho kagathiana kai tureki ya memerekia amaigirira kai tureki no igwati amemerekia cio agugo atemathia function makale atameno hikida ketoreki metago amemerekia akuhika akuna mundu anathi handu akaira muteti mwage tene ngabo ndamurie kana nawe muteti mukigu ate tunaga na maiko nurikagerio joke wewe ni omundu netothie Nagine ke muthenya wa mate gucio muthenya wa mate twakorwo tuna kimuri na twakorwo tuna tabarira nyingi na no twakira itubi tuhei report na andu yakota kwaria na tuma na wakiri wa Amerikonyo kumanyire
twacokia ngatho muno nĩ wa gũka mũno mwemerekia mũruna wakwa muthuriti Jeff Kuria na gũkũ ahiki marĩtie mũno tũkũnengera message ici tũkwaragia ũhoro wa andĩki a mohoro cigana tũkwaragia ũhoro wa ũigĩrĩrĩki no nĩguo ĩyo nĩ message yaku mau arĩmenda kuona gata roni ndarĩ na ndaha ningĩ no yatarĩ na gata tondũ ndarĩ na mũrugĩri ningĩ twĩna Dennis Itumbi twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩwakiona ũthiũ wa media na ningĩ mũruna witũ muthuriti Francis Gachuri na andũ nĩmakena mũno nĩ ũndũ wa mũrũgamo waku harĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Asante very much. Tũrĩkirie hau niĩ no nginya saa ndĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ya kĩng'ang'a kuma 6 nginya thaa 2. Asante tũgĩ na ihinda rĩega he mũndũ ũratwegeka wĩtagwo Sam Young akauga nĩ mũno ũrĩa mũkwaria mũhoreire ũmũthĩ kaba mũngĩtire ndegwa njirũ atĩ mũnegene kiasi no twacokia ngatho tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno tukamũhoera mũgĩe na weekend njega na tugakiuga atĩ mũgĩe na mũthenya mwega mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime na soko geithie wapa muno ukimagira kamukimo hau. Asante sana. Tualie Jumatatu.